na wanampeleka pale kwa maofitha aya nio makoragwo na uigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra, gũthomithia na gũtungata mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ, wĩra ũrĩa nĩ wa kwĩrutĩra. Daily Uzima Unit matumaga ciondo, gũthondeka thabuni na kwendia, na thutha ũcio gũcokanĩrĩria mbeca iria monaga nĩ mahotete kũgũra ngari ĩno ĩrĩa maratanya nĩ kũmahũthĩria wĩra wao na mathondeke mbeca ingĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie mũbango wa kũgũra ngari ĩno nĩ mathĩna marĩa tũtũnganaga namo gĩcagi rĩrĩa twathiĩ gũtungatĩra mũingĩ, tugakora nĩ marenda maũndũ tũngĩka tiga tũtakoretwo na ũhoti wa kũmeka. Maũndũ maingĩ marĩa tũkoraga na twanakora makĩenda gwĩkĩrwo rĩngĩ nĩ maũndũ megiĩ no rigitani, ona kana rĩngĩ services matangĩhota gũcirĩha. The Blue Battalion, they fight disease. Nĩtwatete kũmahe support ya equipment, no tukinyũkĩtie ikinya rĩ hakuhĩ mũno rĩrĩa tũkũhota kũmahe support kangĩ. No kaĩ rĩu nĩmatuonereria atĩrĩrĩ atĩ gũtuĩka wĩ volunteer, gũtuĩka mwĩ hamwe, no mũgĩe na idea ĩngĩ. Haha no hangiuma SACCOs, haha no hangiuma makambuni manene. Rĩngĩ karĩa mũndũ arendia tũnyeni na kinyo na gũthondeka thumu nĩgetha tũhote kũhanda gwitũ, nĩgetha tũkahonokia ciringi, nĩguo twambĩrĩirie na tũgĩthiĩ kahora tũkĩongagĩrĩra ciringi ĩyo, tũkĩmĩciarithagia o ithuĩ enyewe, o tũkĩrogataga maratathi macio ũraigua tũragota manduthi makĩ, nĩgetha tũtume ciondo, nĩgetha ũkona kĩndũ gĩa gũsave. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Joseph Mũrega, akiuga mbunge ya Kiambu ĩrĩ mĩbango-inĩ ya kũhĩtũkia watho nĩguo ofitha aya arĩa merutagĩra gũtungatagĩra mũingĩ maheagwo mbeca. Enact Community Health Act ĩrĩa gũtũteithia run the community health services in a more structured manner. Eno ni requirement ni atuhatu ku achieve universal health care. Acokeria thirikari ngatho na tukaigua no twende ona ithuĩ kũnyitĩrĩra oto county government ona thirikari itũ he ũhoro wa gũkinyĩria wananchi aitũ atĩ ona kũmakinyĩria maũndũ marĩa mabatarĩte ma ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩna ihoya rĩa tũrĩhagwo mweri nĩ tondũ nĩ wega, tũtingĩigua ũru korwo no tũrĩhagwo kanyamũ kanini kana kanene nĩ thirikari, nĩ tondũ kwaria ma tũrĩte twĩ community health volunteers. Rĩu ũũ nĩ mwaka wa 11 na tũtirĩ twakua ngoro. Wendi wa thirikari nĩ ofitha aya kũnyitwo mbaru nĩguo magacĩrithie ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũũra-inĩ. Ti ũndũ wonekete kũndũ kũngĩ, ona ndionete handũ hangĩ, na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ nĩ kũnyitanĩra na county, wĩra ũrĩa county ĩraruta mũkanyitanĩra nao nĩgetha huduma ĩkinyĩre andũ nginya kwao nyũmba. Ngari ĩyo ndona nĩ multi-purpose, maũndũ marĩa mothe mahapenaga gĩcagi-inĩ me ngari-inĩ ĩyo, na hatirĩ ũndũ mũtangĩhota gwĩka mwĩna ngari ĩyo. Ngwatanĩro yao matũũra-inĩ magĩthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩyo manyitithĩtie thing'a na gũcaria ũrĩa mangĩnyitana makĩria nĩguo onao marĩre matunda ma wĩra wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.